Ciũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩmũrĩkana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no na itambĩte kũrika marĩa me ngathĩti-inĩ no ndenda gũkũririkania ũthiĩ na mbere na kũrevision KCB wahota gũkorwo wĩ mũhotani na tũrakwĩra ũhoro wa kũhingũra KCB Gold Savings Account. Ĩno nĩ akaunti ya gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũkinyie na ũhingie matanya maku na ũngĩkorwo ũkĩhingũra akaunti ĩno kwambĩrĩria rĩu nginyagia mweri 25 we wahota gũkorwo wĩ mũhotani. Kwĩna iheo nyingĩ mũno irehotanĩrwo andũ 20 nĩ megũgĩkorwo makĩrĩhĩrwo family holiday ya mũigana wa ciringi 50,000 na kwĩna iheo igĩrĩ nene. KCB magakwĩra ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra tũbeca thĩinĩ wa akaunti ĩno yaku ya matanya kana Gold Savings Account na ũgĩe na kanya ga kwĩhotanĩra. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno rari ũhoro wa custody hone gacoka gegekĩra mbica ĩtarĩ thaka mũno. Ĩno nĩ mbica ya minister wa tene Raphael Tuju akomete handũ tĩri-inĩ na gũgacoka gũkomenyeka kana gũkoimbũka akomete therũ-inĩ ya borithi akĩrigitwo na maũndũ maya mothe nĩ macoketie ciũria ikoragwo ciĩho kana borithi nĩ makoragwo na mĩtugo mĩkinyanĩru hĩndĩ ĩrĩa mekũnyita andũ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩtarĩirio ũrĩa Tuju anyitirwo na ũrĩa acokire kũhithũkĩrwo na hĩndĩ ĩno ahithũkĩirwo nĩ acokire kũgĩa na nguraro. Ũyũ nĩ mũndũ wagĩte mũtino wa barabara nĩ atũrĩ na thĩna wa mũnyiginyigi na agĩcoka gũikio thero na kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa aikio thero arĩ oro mũrwaru arĩ na ruo ona ningĩ aikio thero nĩ acokire kũgĩa mathĩna mangĩ, mathĩna ma cukari, mathĩna ma pressure na hĩndĩ ĩno yothe aigĩtwo thero-inĩ hehu na borithi magĩcoka kũmũgiria kuona ndagĩtarĩ. Thaa ici ũguo Tuju nĩ mwĩhĩre mũno kũratuĩka thibitarĩ na nĩ mũndũ mũtindĩke. Ndeto yothe nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Grief Politics Collide. Gatheti nĩ raria ũhoro wa ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kwario nĩ ateti na ateti nĩ makoretwo na siasa cia kũhakana ndoro no magĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kũhakana ndoro na ũhoro wa irumi nĩ makoretwo makĩgucia na makagweta marĩtwa ma ciana ciene. Ici nĩ ciana iria iracoka gũtuĩka atĩ ciana ici nĩ ciekĩrĩtwo mahu igĩcoka kũragwo na gwacoka gũtuĩka atĩ he mũteti ũkoretwo akĩorotwo akerwo nĩwe wĩkĩte maũndũ maya mothe. Rĩu family cia ciana ici nĩ ciarĩtie ikera ateti gai na mũtugo tafadhali mũroka gwĩkĩra ciana citũ iria ciarĩkire kũhurũka thĩinĩ wa siasa cianyu cia gĩko. Ithuĩ nĩ gũcakaya tũracakaya nĩ ũndũ wa ciana citũ no mũgacoka mũgatua gĩcakayo gitũ ti kĩndũ gĩa bata. Siasa ici cianyu cia kwaũra na nguo na kũruma na mũgĩthiĩ na mbere nacio mũtige kũrehe ciana citũ na mũtũhe gĩtĩo ta family. Family nĩ ciarĩtie ona igatarĩrio ũrĩa makoretwo magĩthinĩkĩrĩrio makerwo ĩhĩcokei macira maya nĩgetha tũhote gũtindĩka mũndũ fulani. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily gatheti ĩno rĩgo ũhoro wa kĩũndoro kĩu ndatarĩria Portsmouth politics na gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa thoni iria tũkoretwo tũkĩona siasa cia irumi, siasa cia kwaũra na nguo, siasa cia njokanĩrĩro na Portsmouth nĩ kuga kanua gatarĩ thoni, nĩ kuga kanua gatoinagĩrwo mathĩgĩ, nĩ kanua kangĩtemania irumi oro ciothe na kwaria maũndũ marĩa metagwo maũra thoni. Koguo gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa Akenya makoretwo makĩona na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Icanjama nene ciĩgiĩ kũnyitwo kwa Raphael Tuju ici nĩ icoketie mathũgũta matũire ho megiĩ mũtugo wa borithi hĩndĩ ĩrĩa marahithũkĩra na hĩndĩ ĩrĩa maranyita andũ. Tuju thaa ici ũguo ngathĩti ĩgatarĩria thibitarĩ na nĩ mũndũ ũtindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ, nĩ mũndũ mwĩhĩre mũno na nĩ kumbũkĩte atĩ anyitirwo na agĩcoka gũikio thero arĩ ona mathĩna ma mwĩrĩ. Koguo na agĩikio thero ũyũ nĩ mũndũ watindĩkĩtwo na nĩ mũndũ warĩ mũrwaru na nĩ kuonekanĩte wega kana ona hĩndĩ ĩrĩa kuonekanĩte wega atĩ Tuju nĩ arĩ mwĩhĩre na nĩ arĩ mũrwaru. Mawakiri nĩ maroiga atĩ Tuju nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩcoketie guoya mũnene mũno wĩgiĩ ũnyamarania hĩndĩ ĩrĩa andũ macoka gũtuĩka nĩ manyitwo nĩ borithi. Twanaigua ng'ano cia andũ magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa manatũngio nĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo. Ona nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ manekĩka andũ magatindĩkwo na magekwo maũndũ nginya magakinya handũ mekũhatĩrĩrĩka mũno. Ona andũ angĩ managĩcoka gũkua hĩndĩ ĩrĩa me moko-inĩ ma borithi. Reke ngũhe ndeto ĩno wega kũringana na rũgano rũrũ rũrĩa rwatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto ya kũnyitwo na kũhingĩrwo kwa Raphael Tuju nĩ icoketie mathũgũta ma mũingĩ na ciũria nene ikoretwo ikĩũrio ciĩgiĩ mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya borithi hĩndĩ ĩrĩa manyita mũndũ. Mũno ciũria iria ci haha nĩ maũndũ megiĩ mĩtugĩre na hihi ũnyamarania wa andũ hĩndĩ ĩrĩa me moko-inĩ ma borithi. Ndeto thaa ici ũguo kũratuĩka ona ti ũhoro wa kũnyitwo gwa Tuju, ũhoro wa kũnyitwo gwa Tuju kana maũndũ ma mũndũ kũnyitwo maya nĩ maũndũ makoragwo mekuo. Kĩmũrĩ haha nĩ gĩcokete maũndũ-inĩ marĩa macokete kũrũmĩrĩra thutha wa kũnyitwo gũkũ gwake. Tuju anyitirwo mũthenya wa Jumatatũ na
arutitwo muciĩ gwake kũrĩa Karen na agĩcoka kũhingĩrwo thero mathaa maingĩ ona hingĩrĩtwo gũkĩonekaga wega ũyũ nĩ mũndũ wĩhĩirwo nĩ mwĩrĩ athire na mbere na kũhingĩrwo ona akĩonekaga mũndũ nĩ mũhatĩrĩrĩku na mũndũ nĩ mũrwaru no kumbũkĩte atĩ Tuju acokire nginya kumwo kanya ga gwetha ũrigiti ndagĩtarĩ makĩgirio gũthiĩ kũmuona na acokire gwĩtĩkĩrio gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩkĩte kwerirĩka mũno koguo agĩũka gwĩtĩkĩrio athiĩ thibitarĩ Tuju nĩ mũndũ ũrahatĩrĩrĩkĩte mũno no ndeto nĩ iroiga atĩ gũgĩkinya mũthenya wa ira Tuju nĩguo aracokire kwĩhĩrwo na njĩra nene he video ĩrakoretwo ĩgĩthiũrũrũka na no ĩrathiũrũrũka nenda-inĩ na video ĩno nĩ yonanĩtie Tuju aikarĩte mũndũ mwĩhĩre mũndũ ũroneka wega ti mũndũ mwega mũndũ ũyũ ena ruo na mũndũ ũyũ akoneka akomete thero thĩ ahumbĩrĩtwo na kamũrengeti na agacoka agekĩrwo rĩera-inĩ rĩa oxygen ndagĩtarĩ kũratuĩka maheirwo rũtha tu rwa kũmuona arĩ o thero akomete thĩ kaũndũ gaka ndatarĩria akomete thĩ na agekĩrwo rĩera rĩa oxygen no ririkane thero nĩ kũndũ gũtarĩ na indo cia bata cia ũrigiti no nĩ agirĩtio gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ koguo ndagĩtarĩ macokire gwĩtĩkĩrio gũthiĩ kũmuona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ atindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ mũno wakiri a Tuju nĩ moigĩte atĩ ithimi ciake cia cukari nĩ igwĩte kana cukari wake tuge nĩ ũragwĩte na ũgacoka thĩ mũno na bado no arakĩrĩ na gĩthĩna kĩnene gĩa gũkorwo atĩ thakame thinĩkĩrĩrio yayo kana pressure ya thakame nĩ ĩrarũgĩte mathĩna maya nĩ mathĩna marĩa tũngiuga nĩ mathĩna serious na mathĩna maya mabataraga mũndũ gũkorwo agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ ĩna indo iria ciothe irabatarĩka no na Tuju na mathĩna macio manene megiĩ mwĩrĩ wake nĩ agiririo gũthiĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ kũratuĩka atĩ merirwo no mahotire tu kũmũtangĩkĩra ethero koguo ndagĩtarĩ merirwo matigũthiĩ nake nĩgetha makamũtangĩkĩre thibitarĩ merirwo angĩkorwo nĩ mekwenda gũthiĩ na mbere na kũmũtangĩkĩra no mahotire kũmũtangĩkĩra ethero gũtirĩ ũndũ mũnene mandagĩtarĩ mangĩrahotire kũmũteithia naguo ethero tondũ thero ririkane ti thibitarĩ ndagĩtarĩ kũratuĩka marageragia tu o kũmũiga muoyo ũtukũ wothe no hĩndĩ ĩno ndagĩtarĩ marathiaga na mbere na kũgeria mũndũ ũyũ no arathiaga na mbere na gũtindĩkwo na kũhatĩrĩrio nĩ mwĩrĩ na nokĩo Tuju mũthenya wa ũmũthĩ tũroiga ũyũ nĩ mũndũ mũtindĩke na nĩ mũndũ wĩhĩirwo mũno ũtukũ ũcio wa mũthenya wa iyo Gatheti nĩ ratarĩria ambulance nĩ yatũmĩtwo tondũ nĩ kuonekanĩte wega Tuju nĩ athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka neno ambulance yareketio nĩgetha ĩmwe mũtware thibitarĩ wa Karen no ambulance ĩno nĩ yacokire kũgirio kũingĩra kũrĩa njera-inĩ mawakiri make nĩ maroiga atĩ nĩ mathaithanĩte mũno Tuju arekwo athiĩ thibitarĩ tondũ nĩ monaga ti mwega na nĩ monaga hahota gũkinya handũ hathũkane mũno no maroiga ona mena mathaithana maya mothe nĩ macokire kũregerwo biũ na Tuju agĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka Eugene Wamarwa nĩ aroiga atĩ Tuju ũtukũ wothe ona emwehire aigirwo thero yarĩ na heho nene mũno na atĩ kũratuĩka aigirwo gĩthĩna-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa mũndũ ũtindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka gĩthĩna gĩkĩ gĩathire na mbere mathaa 18 mũndũ mũrwaru mũndũ mũhatĩrĩrĩku na borithi no marona mũndũ no arathiĩ na mbere na kwĩhĩrwo no agĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrwo agĩthiĩ na mbere na kũigwo thero yarĩ na heho mathaa makĩria ma 18 Wamarwa nĩ aroiga atĩ ona mũndũ ũtarĩ na mathĩna ma mwĩrĩ ta maya Tuju ndatarĩria enamo mũndũ ona no mũndũ wĩ sawa ona akĩangĩigwo kũrĩa Tuju araigĩtwo mũndũ ũyũ nĩwe kũgĩa mathĩna ma mwĩrĩ na kũiga nĩ ũndũ wa kũigwo kũndũ ta gũkũ na gũcoka kũgirio kuona ndagĩtarĩ nĩkĩo thaa icio gũtũraria ũhoro wa Tuju arĩ mũndũ mwĩhĩre mũno Wamarwa nĩ aroiga atĩ Tuju agiririo kuona ũrigiti ũrĩa ũngĩamũteithĩrĩirie kũrĩa thero na rĩu atĩ maũndũ make no mathiĩte na mbere na kũhotoma nĩ arĩ na thĩna wa mũnyiginyigi nĩ atũire na thĩna wa mũnyiginyigi ũririkane no ndagweta na thĩna wa mũnyiginyigi cukari wake nĩ wacokire kũgwa na pressure nayo ĩkĩambata ruo rũrĩa Tuju arĩ na ruo rũnene ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ruo rũrũ ndagweta rwa mũnyiginyigi ũyũ nĩ thĩna Tuju agĩte kuma oro gatene tondũ nĩ agĩte na mũtino mũru wa ngari na hau nĩho acokire kũgĩa na nguraro ĩtũire mũgiaga mũno ya mũnyiginyigi ũyũ aracokire kũgĩa na nguraro hĩndĩ ĩno borithi maramũhithũkĩire na nĩ monekanire mamũkuanĩtie oro ũguo ta kĩmũrigo magĩcoka kũmũkũnjithia ngari-inĩ anyitĩtwo na ngeneia na icanjama na ona gũtiarĩ kũnyitwo gũkũ nĩ ta kũhithũkĩrwo na kũgeria gũthinekanio ngari-inĩ na gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna ningĩ kĩrĩa gĩacokire kwĩhĩrĩria nguraro ĩno atũire nayo ya mũnyiginyigi haha nĩho agĩire mũnyiginyigi nĩ spinal cord koguo haha nĩho acokire kũgĩa nguraro ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũgia mũno na ĩkoretwo ĩkĩmũhe ruo ĩno ya spinal cord ũguo agĩikio thero mũndũ ũyũ tayarĩ arĩ na thĩna ũyũ wa mũnyiginyigi no rĩu ningĩ aikio thero nĩ acokire kũgĩa na mathĩna maya ndagweta ma pressure nĩ yambatire na cukari naguo nĩ ũgũire no na mathĩna macio mothe ngathĩti ĩno gatarĩria atĩ Tuju nĩ oimirwo ũrigiti wakiri ũngĩ ũretwo Abel na Butora akoria gĩtũmi gĩa kũgiria Tuju gũthiĩ thibitarĩ aroiga Tuju kũgerio gĩthĩna-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩrĩkũ Tuju ti mũndũ ũngĩrwo atĩ angiuma thero atĩ nĩ mũndũ ũgwati kũrĩ mũingĩ na ti mũndũ ũrerwo atĩ nĩ akũra tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩgeria kũhonokia mũgũnda wake angĩkorwo nĩ mũgũnda waku ũrageria kũhonokia ũngĩkĩũra ũgĩthiĩ kũ Tuju kũringana na wabici ya DPP arenda gũthitangwo na ũheani wa ndeto cia maheni na kũratuĩka atĩ nĩ arĩtie maheni kana akaheana ndeto ya maheni kũrĩ abithaa wa borithi atĩ nĩ
ahenetie moborithi maheni arerwo ahenanetie atia Tuju arerwo ati ni ahenanetie hindi iria oigite ni aroimwo thutha ni ngari atoe macio nimo maheni maria arerwo ati ni ahenanirie hindi iria athiite kuhura riboti na kuga ati ni akoretwo akiumwo thutha ni ngari atoe wakiri na Butora akoria borithi mamenya na kina matiekete uthuthuria ati Tuju ni kwenania arahenania maya ni maundu mabatie gukorwo magithuthurio no Tuju ona horo nduthuthuritio no tayari borithi ni maambĩrĩirie kuga ati ni kuhenania arahenania Tuju riu ni areketie gutengerio thibitari wa Karen Hospital guku ni kwaratangĩkĩrwo no kuratwika ona ndaikarĩte wega no akoretwo kana kiundu giki gitikarĩte wega aratwarirwo muthenya wa ira mathaa-inĩ ma mĩaraho na ni kuratwika Inspector General wa borithi aracokire gwĩtĩkĩria Tuju gutwarwo thibitari thutha tu wa horo kumbũka na horo kuoneka maundu ni magĩthiĩ na mbere na gũthũka koguo Inspector General aretĩkĩririe Tuju akorwo akĩanyũkio thibitari o hĩndĩ ĩrĩa maundu mathũkanĩte biũ Tuju arĩ gũkũ thibitari no murangire koguo ndaikarite oroguo kuratwika no murangire ona thaici na ona thaici uguo nja wa wadi yake kuratwika kurungie abitha a borithi Kalonzo Musyoka aroiga kiundu giki gia Tuju kunyitwo na kumwo rigitine kiundu gia gutigirira ni aherithika biũ ati giki ni kiundu kirekagwo nigetha Tuju atigirirwo ati ni aherithika biũ no ndeto ĩno ni cokete kuoya mwerekera wa gĩsiasa tondu President William Ruto akiaria kũrĩa mwena wa Siaya ni aroigite Tuju ni kwirwo areritwo ehithe ni andu aria aroigite ti arata ake na ndagwetete andu aya na aroigaga ati andu aya maramwirite uguo nigetha gucoke gutwike ati Tuju ni agwetwo anyitwo migwate na President aroigaga ati ni kuri andu makoretwo makienda kwiguna na siasa cia mathina ma Tuju ni aramwirite kabethe arata ega gukira arata aria marathie kugeria kwiguna gĩsiasa na mathina make Kalonzo Musyoka na kene aracoketie merione ya President na aroiga President no arumane uria ekwenda tondu ati ni mamutigeire irumi na Kalonzo arathie na mbere aroiga ona President agithia na mbere na kurumana Tuju ni arabatara ihoto ciake iria itarĩirio ni gĩgatiba tondu ona gutire muigana wa irumi ungicenjia uhoro uria wi wama ati Tuju ni Mukenya urangĩrĩtwo ni gatiba na one na mathina ni abatie gukorwo akiheo ihoto ciake iria atangĩtunyũkithio tondu ni ihoto ahetwo na igitiretwo ni gatiba Kalonzo ona ni arathire na mbere na aroiga ati mathina maria mothe Tuju ena mathina maya ni kugererio ragererio na aroiga ti mundu ũngĩ ũramugereria mathina maya ati ni President Ruto we mwenyewe uragereria Tuju mathina maria enamo ni aroigite President ni utumite borithi nginya ati borithi aria marugamite nja wa wodi ya Tuju ati matumitwo na makaheo watho wa kurugama hau mathie na mbere na kunyamaria Tuju ati mahetwo odeo ni President William Ruto koguo Kalonzo ni aroigaga mathina mothe maria Tuju aragera gutie mundu ũngĩ ũramugereria mathina macio aragererio ni President we mwene maundu maya mothe ni maratario ni ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno kwena kimako na kiriga kinene riu kigie mĩĩrĩ 33 ĩrĩa ĩreketie gũthikũrũrio kuma kĩbũrũri-inĩ kĩa Mwito maya nĩ maũndũ mekĩkĩte tũbũrũri-inĩ twĩtagwo Makaburi-inĩ kũrĩa mwena wa Kericho County kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ngũnjĩrĩrĩ nene mũno na kwĩna ciũria cia ũrĩa andũ aya othe macokete gũkorwo atĩ nĩ mathikĩtwo gũtirĩ kũramenyeka wega ũrĩa andũ aya moimbĩkĩtwo kĩbũrũri-inĩ gĩkĩ kũrĩa mwena wa Kericho mbere kũreragwo ũhoro wa mĩĩrĩ 14 no rĩu tũraria ũhoro wa mĩĩrĩ 33 ciana nĩ kũratuĩka atĩ nĩ mĩĩrĩ kana mĩĩrĩ ya ciana nĩ 25 na mĩĩrĩ ya andũ agima nĩ mĩĩrĩ 8 mĩĩrĩ ĩno yothe ĩroneka ĩkĩrĩtwo ngũnia-inĩ nĩ kũrakorirwo ciĩga cia mwĩrĩ ndinangie kũrakorwo moko merĩ na kũracoka gũkorwo magũrũ mana mĩĩrĩ ĩno ĩmwe gũkoneka yathikĩtwo kabere tondũ ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩthiĩte na mbere na kũbutha kĩũndũ gĩkĩ kĩrona kĩriga kũratuĩkaga nĩ mĩĩrĩ 14 rĩu kũracokire kũmenyeka nĩ mĩĩrĩ 33 na gũcoka gũkoneka atĩ mĩĩrĩ 25 nĩ mĩĩrĩ ya ciana nyinyi ona imwe ciana iria cionekaga nĩ ta ciana ciagĩkuĩtio thutha wa gũciarwo ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard Rĩu Ndĩndĩ Nyoro nĩ erĩte thirikari ya Kenya hanyũke mĩtũkĩ kweheria gĩthĩna kĩrĩa ũrete gũthũka na gĩthĩna kĩgiĩ maguta marĩa maroneka nĩ marathiĩ na mbere na kwaga na Ndĩndĩ nĩ aroiga thirikari ĩbatiĩ gũcokia thaĩrĩra cia maguta ici nĩ thaĩrĩra iria cieheririo cia maguta kana thirikari yeherie igoti rĩa ciringi 7 rĩrĩa yarehire mwaka-inĩ wa 2024 thirikari nĩ yarehire igoti rĩrĩ na ĩkĩongerera igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa maguta na ĩkĩongerera na ciringi 7 maya nĩ maũndũ mekĩkire mwaka wa 2024 koguo Ndĩndĩ nĩ aroiga thaĩrĩra icokio kana igoti rĩrĩ thirikari yarehire igoti rĩrĩ rĩeherio igoti rĩrĩ Ndĩndĩ aroiga ũhoro warĩo rĩanĩrĩirwo nĩ Kipchumba Murkomen hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa ũkui na nĩ kuongerera ongerere igoti rĩrĩ rĩa maguta kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 koguo ongerere igoti rĩrĩ rĩa fuel levy na ciringi 7 maguta me igũrũ mũno mũthenya wa mũthĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ President Ruto aingĩra wabici-inĩ okire eheretie fuel subsidy nĩ wĩtagwo thaĩrĩra na ningĩ agĩcoka kuongerera igoti rĩa VAT agĩũka President William Ruto akorire VAT ĩrĩ gĩkĩro kĩa
5% akimiongerera nginyagia gikiro kia omothe gia 16%. Ndindi Nyoro nĩoigĩte atĩ no kĩo bei ya maguta bũrũri-inĩ wa Kenya ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ ona hĩndĩ ĩrĩa mathogora ma betũrũ thoko-inĩ ya thĩ yothe mararĩ thĩ, maguta bũrũri-inĩ wa Kenya matirĩ magwa thĩ, na aroigaga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkoretwo gĩkĩehererio nĩ magoti marĩa nĩmo maingĩ thĩinĩ wa lita ya betũrũ. Ndindi Nyoro aroiga bei ya betũrũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩnenehetio nĩ magoti maya, na aroiga bei nuthu ya lita nuthu bei yayo maya nĩ maũndũ mathiaga magoti-inĩ, koguo nuthu ya bei ĩrĩa ũgũraga maguta lita ĩmwe nuthu nĩ makoragwo me magoti ma thirikari. Ndindi no erĩte ya Kenya matigetĩkĩre ng'ano ndaihu ciĩgiĩ atĩ mbara ya Iran angĩkorwo magoti maya ma betũrũ marĩ oho. Aroigire kĩũndũ gĩkĩ kĩa Iran gĩtigoke gũtuĩka atĩ nĩkĩo wĩhocio wa mathogora maya gũgĩkorwo marĩ igũrũ. Aroigire angĩkorwo magoti marĩ oho bei no ĩgũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ igũrũ. Ndindi aroigaga atĩ o ũrĩa thirikari ĩno ya President William Ruto yonire nĩ wega yongerera magoti maya noguo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmeheria angĩkorwo nĩ ma thirikari ĩna wendi wa kũriĩra mũkenya. Na aroiga igoti rĩa VAT ona no rĩa mbere eherio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta kĩrĩcoka gũtuĩka nĩ kĩehera. Na aroigĩte VAT ona no eherio biũ ke0 nĩgetha Akenya matigacoke gũtuĩka nĩ mekũritũhĩrwo nĩ maũndũ maya megiĩ bei ya igũrũ ya betũrũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrarorete ũrĩa maũndũ mahana kũndũ kũingĩ na ĩracoka gũthiĩ cienderio-inĩ cia maguta. Ĩrakorire mĩraini mĩnene Akenya magĩthiĩ na mbere na gwetha betũrũ, kũmwe na kũratuĩka gũtirarĩ na betũrũ. Andũ amwe nĩ makoretwo makiuga maretha betũrũ nĩgetha matigakore mena mathĩna, koguo magathiĩ makaihũria itangi rĩa maguta. Petrol station ta cia Shell kũrĩa mwena wa Ongata-Rongai iroigaga atĩ nĩ ciithirĩirwo nĩ maguta marĩa marendagio no maguta metagwo ma Shell V-Power, ma nĩ maguta ma goro hanini gũkĩra maguta ma kawaida, koguo maroigaga matirĩ na maguta maya mangĩ ma kawaida marendagia maya ma V-Power. Andũ aingĩ ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ matengerete kũiyũria ngari ciao maguta, na maroiga mareka ũguo tondũ nĩ marerĩgĩrĩra kwahota gũgĩkorwo kwĩna gĩthĩna na mĩhang'o yao yahota gũkinya handũ ĩrũgame. Ona kũrĩ o ũguo endia amwe maguta nĩ maroiga marekwo mongerere bei ya betũrũ, ona maroiga thirikari ĩtige kũrũmbũiya mathogora ma betũrũ nĩgetha mendie maguta o ũrĩa mekwenda. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrarehe guoya atĩ endia maguta no gũgĩkorwo nĩ maguta mahithĩte, na no korwo mahithĩte maguta maya nĩgetha bei ĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ. No mahithe maguta nĩgetha bei ĩgĩkorwo ĩkĩongerereka. Thirikari iria ingĩ ireka atĩa gũthikera maguta hĩndĩ ĩno ya mathĩna maya ma maguta thĩinĩ wa thĩ yothe. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa thirikari kũrĩa kũngĩ ireka. Kũndũ ta kũrĩa Sri Lanka thirikari nĩ yeheretie mũthenya ũmwe wa wĩra, ũguo andũ gũkũ Sri Lanka marathiĩ wĩra thikũ 4 tu kiumia. Gũtirarutwo wĩra mũthenya wa Wednesday, andũ marerwo marutĩre wĩra mũciĩ na arĩa angĩ makaheo holiday atĩ nĩgetha manyihie ũhũthĩri wa maguta. Ũririkane hĩndĩ andũ marathiĩ mawĩra maguta nĩ mahũthĩkaga maingĩ, no thirikari ya Sri Lanka ĩroiga andũ megũgĩkorwo makĩruta wĩra thikũ 4 mũthenya wa Wednesday, andũ makahurũka nĩgetha maguta matige kũhũthĩka na njĩra nene. Kũrĩa Philippines thirikari nĩ ĩrĩte honge ciayo ciothe inyihie mĩhang'o, na mũno kũratuĩka thabarĩ itarĩ na bata nĩ ikanjĩtwo nao Philippines, na kũratuĩka rĩu nĩ maiyũkĩtie kĩũndũ gĩa kũruta wĩra thikũ 4 tu kiumia nĩgetha makorwo magĩthikera maguta marĩa menamo. Gũkũ Philippines president wĩtagwo Ferdinand Marcos nĩ akanjĩte na akahingithia thabarĩ ciothe itarĩ na bata cia abithaa gĩthirikari. Bũrũri wa Spain na bũrũri wa Italy nĩ manyihĩte igoti rĩa VAT harĩ betũrũ nĩgetha makorwo makĩgitĩra andũ ao. Spain marehete fuel subsidy, nĩ marehete thaĩrĩra ta ĩrĩa yarĩ Kenya hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na president wetagwo Uhuru Kenyatta, koguo nĩ marehete subsidy ta ĩyo nĩgetha makorwo makĩnyihĩria andũ ao ngarama ya maguta, na no macokete makoya ikinya rĩa kũnyihia igoti rĩa VAT harĩ thitima na betũrũ nĩ itwaranaga, koguo Spain mekĩte maũndũ maya ma kũrehe subsidy ya betũrũ na magacoka makanyihia igoti rĩa VAT harĩ thitima. Spain manyihĩte igoti rĩa VAT harĩ betũrũ na gĩkĩro kĩa 11%. Italy tayari nĩ meheretie magoti marĩa metagwo ma excess duty harĩ betũrũ, na prime minister wa Italy wĩtagwo Giorgia Meloni akanĩrĩra atĩ bei ya betũrũ nĩ nyihĩtio na ciringi cia Kenya ciringi 37. Japan onayo nĩ ĩkĩrĩire andũ ayo thaĩrĩra, nĩ mekĩrĩte subsidy nĩgetha bei ya betũrũ ndĩgathiĩ igũrũ. Taiwan onao nĩ mekĩrĩte subsidy nĩgetha bei ndĩgathiĩ igũrũ, matirenda andũ ao mahinyĩrĩrĩke. Taiwan thirikari kũratuĩka ĩkĩrĩte subsidy cia mũigana wa ciringi birioni 13. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mareka nĩgetha makorwo magĩthaitĩra andũ ao, bei ndĩgagĩkinye handũ ĩtuĩke atĩ nĩ yatuĩka mũrigo kũrĩ andũ a mabũrũri macio. No tũrĩ o hau inana Isiraeli no ithiĩte na mbere na gũtũkũrana, mbara nĩ ithiĩte na mbere na kwehereria neno nĩ mbara nditũ ti mbara hũthũ. Mbara ĩhĩrĩirie ona president wa America wĩtagwo Donald Trump akiuthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ magĩte na mĩario mĩega na bũrũri wa Iran, na ona koiga maũndũ mangĩthiĩ ũguo maũndũ maya mothe ma mbara no moneke kamekwamba kũhorera. Mbara ĩno kũratuĩka nĩyo yagagĩtie thoko ya maguta thĩinĩ wa thĩ yothe, tondũ Iran nĩ yaramĩtie mbara ĩno nginya kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩcigo gĩkĩ. Ũririkane mabũrũri maya nĩ makoma
makoragwo makĩendia maguta na maũndũ maya magagĩcoka kwagaga tondũ nginya njĩra ĩrĩa ya maguta ĩrehagĩrwo maguta ĩtagwo Strait of Hormuz ĩno nĩ bara ĩtaragereka nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Jeshi ya Isiraeli kũratuĩka atĩ nĩ ĩroigaga nĩ ĩhũrĩte kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ wa Iran, no Iran nayo nĩ ĩraikĩtie bomu nditũ iria iraikĩtio nginya kũrĩa Tel Aviv, ũcio nĩ mũciĩ mũnene wa Isiraeli. Mbica nĩ cionanĩtie nyũmba ya ngoroba ithatũ kũrĩa Isiraeli yothe ĩrĩ thĩ na andũ nĩ maronekire makĩgeria gũthara andũ arĩa mararĩ thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa bomu ĩyo ĩracokete kũgũtha nyũmba ĩyo. Borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Isiraeli nĩ maroiga atĩ Iran marahũthĩrĩte bomu ikoragwo ikananĩtio ciĩtagwo cluster bombs. Ici nĩ bomu ikananĩtio na cluster bombs nĩ kĩbomu kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩnene gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo njahĩrĩra nyingĩ cia bomu nyinyi gĩtana kinya nĩ gĩthandũkaga na gĩkoiria mbura ya bomu iria icokaga kũgũtha kũndũ kũingĩ oro rĩmwe. Nĩ bomu ũgwati na nĩkĩo ũhũthĩri wa bomu ũyũ ũkoragwo ũkananĩtio, no Iran matirenda kũmenya kana nĩ makanĩtio kũhũthĩra bomu ici, nĩ mambĩrĩirie gũcihũthĩra. Na borithi Isiraeli maroiga atĩ bomu ĩno ĩrathandũkaga bomu ingĩ cia kiro 100. No Iran no maracokire kuga atĩ ndege cia Isiraeli cia bara nĩ iragũthira iganda igĩrĩ cia ngathi, ona Trump oigĩte atĩ matikũgũtha indo ta ici. Trump nĩ aroigĩte no magĩkorwo makĩgũtha iganda ta ici cia ngathi, no nĩ aracokete kuga maũndũ macio nĩ atigithia. No Isiraeli kũratuĩka nĩ magũthĩte iganda ta ici cia na Trump nĩ ndoiga he hĩndĩ aroigĩte nĩ kũgũtha cigo ciothe cia maguta na ngathi bũrũri-inĩ wa Iran angĩkorwo Iran ndĩkũhingũra njĩra ĩno ngũgwetete ya maguta ĩtagwo Strait of Hormuz. Gũkũ nĩ kũrĩa maguta mageragĩrio. Aracoka aroiga maũndũ macio mothe nĩ matigithio. Isiraeli kũratuĩka ona Trump oigĩte ũguo no maronekanire makĩenda kũgũtha cigo cia maguta na baibũ cia ngathi. Maũndũ maya nĩmo matũmĩte bei ya vetro na maguta ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũkana, ona maguta magagĩkorwo makĩambĩrĩria kwaga kũndũ gũtiganĩte. Ngũtithia ngĩcoka ndore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mũndũrũme we ũrutaga wĩra na kĩo nĩwe tũrera ũhoro wa thithino. Thithino nĩ njega tondũ gũgĩthithina nĩ kuga nĩ kaũndũ ũreka na nĩ kaũndũ ũkoretwo ũgĩka nĩgetha ũkĩrore famĩlĩ yaku. No rĩu ningĩ ti kuga atĩ tondũ nĩ ũrathithina ũgĩetha ũgathiaga mĩcemanio yothe ũkĩnungaga thithino. Aca, hena kĩndũ gĩtagwo sour men's cool na ĩno nĩyo ĩratũma ũkorwo wĩ fresh. Hena sour cool citrus burst na nĩ harĩ na sour refreshingly cool. Gwaithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagwo ire oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *255#. O rĩngĩ hihinya *255#. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ COVID nĩ gatagatĩ wa ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O rĩo ũrabid maita maingĩ no guo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Mahinda ma kuongerera magetha maku rĩu nĩ makinyu. Pioneer Hybrid 30G19 nĩ mbegũ ĩrakũhotithia kũgetha mĩhuko 50 nginyagia mĩhuko 90 harĩ o ĩka. Pioneer Hybrid 30G19 nĩ mbegũ ĩtiragia riũa na mĩrimũ. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩongerera ũrĩmi waku wa mbembe nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon na Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tũgĩthathaũra magathĩti. Yes, thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka ithathatũ tuna ndagĩka ta ithatũ cia kũmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation. No tũrĩ o hau hĩndĩ ĩrĩa we wanyitwo nĩ karuo na karuo nĩ gokaga, rĩngĩ nĩ mũtwe ũrakũrĩa, rĩngĩ nĩ igego. Mathĩna maya no macoke gũtuĩka ma gũkwagagia. Haha nĩo tũrakwĩra ũhoro wa ndawa ĩrĩa ĩkoragwo na ũhoti wa gũkũninĩra ruo ruothe ĩtagwo Panadol Extra. Na Panadol Extra nĩ ĩkoragwo na tekinoronjĩ ĩtagwo Optizop technology. Ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩgatuĩka narua na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra ndagĩka 10 ũgakora ruo rwaku nĩ rũcokire thĩ kana ruo nĩ rũthirire, na wathiĩ kũgũra ndawa ĩno ya Panadol Extra ũkũgũra pair o ciringi 20 peke yake. Koguo wathiĩ duka-inĩ etia ndawa ĩno ya Panadol Extra. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu family igĩrĩ, ĩno nĩ family ĩmwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na ĩngĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Aya nĩ andũ merĩte ateti matige kũhũra ũteti na ciana ciao irĩkĩtie gũkua. Ciumia-inĩ igĩrĩ rĩu atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza na mũng'ethanĩro nĩ makoretwo magĩikanĩria mĩario mũno ĩgiĩ ikuũ cia airitu erĩ, na airitu arĩa makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wao. Hena mũirĩtu ũretwo Regina Wairimu na ũngĩ ũkoretwo ũgĩtwo Maureen Kenyua. Regina arĩ mũrutwo wa fourth year wathomaga electrical engineering kũrĩa Dedan Kimathi University kũrĩa mwena wa Nyeri County. Maureen nake arĩ
mwandiki wa nenda ĩrĩa metagwo blogger. Family cia airitu aya rĩu nĩ ciugĩte atĩ ateti nĩ kwaga o mũndũ biũ tondũ maramacokeria ruo rwa ikuũ cia ciana ciao. Maũndũ maya mararĩrĩrio tarĩ maũndũ ma siasa, no kũrĩ family ti ũhoro wa siasa. Ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha kĩrĩa makoretwo nakĩo kĩgiĩ ikuũ cia ciana ciao. Kũrĩa mwena wa Mũrang'a, family ya Regina Wairimu nĩ ĩroiga ateti matindaga kũu makĩmera macokie ndeto ĩno yothe ya gĩkuũ gĩake atĩ ĩcokio riko nĩgetha mone harĩa megũgĩkorwo makĩrutia mũteti ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhanio na maũndũ maya mothe. Regina, ngathĩti ĩno ĩroiga akuire February 12 mwaka wa 2023. Agĩkua nĩ maniarĩ na ihu rĩa mĩeri 8. Akuĩrire thibitarĩ wa Nyeri County Hospital na gũgacoka gũkamenyeka akuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno. Nĩ thakame oirire mũno nginya agĩkinya handũ ha gũkua. Mwĩrĩ nĩ wekirwo ũthuthuria wa postmortem nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Bill Muriuki kũrĩ February 17, na ndagĩtarĩ agĩcoka gwĩkĩra ndeto mũkonde akiuga Regina akua nĩ ũndũ wa kura thakame mũno agĩthiĩ kũheo mwana. Gathoni wa Mũcomba mena Kimani wa Icũng'wa nĩ manyitanĩire na Aaron Cheruiyot makoiga nĩ moĩ mũteti ũmwe mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ akoretwo agĩkĩra airitu ihu na agacoka akamoraga, na President William Ruto gĩkĩ no kĩũndũ agwetete oro nake. Ĩno nĩ mĩario ona akĩaingĩrĩire. No family nĩ iroiga ateti aya nĩ magĩte ũmũndũ biũ, nĩ magĩte thoni, atĩ aya nĩ andũ ao mateire, nĩ andũ makuirwo nĩ andũ ao, na maroiga matũrĩte na ruo, no rĩu nĩ kĩronda kĩroka gũthigithwo nĩ ateti arĩa matarĩ na tha, na nĩkĩo maraingĩrĩria maũndũ ma ikuũ cia ciana ciao maũndũ-inĩ mao ma waũrani wa nguo cia gĩũteti. Mwaria wa family ĩno wĩtagwo Francisca Wambui aroiga nĩ makoretwo na nĩ andũ nginya kũrĩa mũciĩ kwao, na atĩ andũ arĩa makoretwo makĩmakora nĩ andũ a thirikari arĩa marenda gũthinĩkĩrĩria family nĩgetha ĩcokie macira maya riko, nĩgetha maya macoke gũtuĩka nĩ macira ma kũhumbũra na nguo cia gĩũteti. Wambui aroiga nĩ mathinĩkĩrĩirio mũno gũkorwo makĩambĩka cira ũyũ werũ, na atĩ andũ a family nĩ makoretwo makĩrwo atĩ he ũira mwerũ wonekanĩte, na makoretwo makĩrwo atĩ he mũteti wĩ gatũ na mũteti wĩ ngumo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũrenda gũkuruhanio na gũkuithio mũrigo ũyũ wothe. Oho Wambui nĩ oigĩte atĩ andũ amwe a family nĩ magucĩtio na makerwo kana makerĩrwo ciringi mirioni 10 bata nĩ metĩkĩre tu gwĩta press conference kuga mũteti fulani wĩ ngumo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ no arakuruhanio na maũndũ maya, na makoiga atĩ kana metĩkĩre kuga ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ ũkorwo gĩkĩka rĩngĩ. Koguo atĩ andũ amwe a family nĩ maragucio kando, nĩ andũ arĩa maramerĩra ciringi mirioni 10 nĩgetha metane na metĩandĩkia mohoro moige nĩ merenda maũndũ maya mothe makorwo magĩcokio riko kana cira ũyũ ũkorwo ũgĩcokio riko. Wambui aroiga ateti nĩ kwaga magĩte mũtugo na makagatha biũ, na koiga gĩkuũ kĩa mwana wao kĩrenda kũhũthĩrwo tarĩ itharaita rĩa gĩũteti, na makoiga kĩũndũ gĩkĩ matingĩtĩkĩra. Rigathi wa Gachagua mbere ĩyo nĩ okĩrire President William Ruto nĩ ũndũ wa mĩario ĩno, na hĩndĩ ĩyo Rigathi nĩ oigĩte atĩ President aigĩte atĩ ena petty mindset, atĩ rĩu President nĩ akoretwo akĩoya propaganda ĩtũire rĩu thĩinĩ wa nenda cia social media, na agacoka kũmĩtua tarĩ propaganda yake ya mwaka wa 2027. Family ya Maureen Kinyua onayo nĩ ĩreganĩte na matũhũhũ marĩa makoretwo marĩtio nĩ wakiri ũmwe gũkũ Nairobi atĩ mwana wao agĩũka gũkua nĩ arĩ na nguraro ya rithathi mũtwe. Maroiga matiũĩ kĩũndũ ta kĩu na macio nĩ matũhũhũ. Family ĩroiga macio nĩ maheni na magacoka makoiga nĩ mũtũhuhĩko. Maureen akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwaka wa 2019. Rĩu family ĩno yake maroiga ona tio marandĩkĩire DCI marũa makuga gĩkuũ gĩake gĩthuthurio rĩngĩ, na makoiga o nĩ moĩ mwana wao akuire mũtino-inĩ wa barabara na nĩ macokire kũiganĩra na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ makĩũndũ gĩkĩ nĩguo gĩkĩkĩte. Ũyũ Maureen nĩguo ndagweta arĩ blogger wa kũrĩa mwena wa Mathira, arĩ nduthi-inĩ, koguo nĩ gũkua akuĩtwo nĩ nduthi ĩrĩa yacokire kũgũthana na ngari mũthemba wa Toyota Sienta. Ndereba wa ngari ĩno amagũtha nĩ ambire kũra, no nĩ acokire kũnyitwo na agĩcoka agĩthitangwo, na cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere na ndereba ũcio akĩonekana mahĩtia, na ndereba ũcio onwo na mahĩtia. Family ĩno nĩ yacokire kũrĩhwo, ndereba ũcio agĩcoka kwerwo makinya marĩa makĩagĩrĩire ma kĩwatho. No rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ithe wa Maureen wĩtagwo James Kinyua Macharia nĩ andĩkĩte marũa atĩ gĩkuũ kĩa Maureen nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthuthurio rĩngĩ. Koguo nĩ ithe wandĩkĩte marũa atĩ gĩkuũ kĩa Maureen gĩkorwo gĩgĩthuthurio rĩngĩ. No nyina wa Maureen aroiga ũyũ Kinyua, ũyũ ithe ndarĩ arera Maureen, ona Maureen yakwa ndathire macakaya, ona ndathire mathiko, makarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu mũndũ tũire akirĩte mũndũ ũtathire macakaya, mũndũ ũtathire mathiko, rĩu oro rĩmwe nĩ arahũka na kuga atĩ maũndũ nĩ mathuthurio, korwo nĩ maniarĩ na bata na mwana wake. Nĩ angĩonanĩtie bata ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ akuire rĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mwana athikagwo. Maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩohanithanĩtio na maũndũ ma gĩũteti, na makoiga matikwenda gĩko gĩkĩ gĩothe gĩa ũteti, especially tondũ mararia ũhoro wa ciana ciao ciakuire. Macio mothe nĩ maũndũ marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ririkana gũthiĩ na mbere na kũrevision na KCB watagukorwo wĩ mũhotani, na haha tũrakwĩra ũhoro wa kũhingũra KCB Gold Savings Account.